Mwathani arogocwo. Ni tukwenda kumunyita ugeni thiini wa githomo gitu gia Gikuyu miaraho ya umuthi. Muigue mwi haria hagiriire tukigoca Ngai, tukimuthathaiya, tukimuinira, ona tukigua kiugo giake. Rekei tuhoe. Ni tukwenda gugutia muno Mwathani, na tukenda kunenehia ritwa riaku, kurigoca ona kurikumia, tukiuga gutire Ngai ungi uhiana tawe. Ni tukwenda Mwathani kuga ati niwe witikirite tukorwo turi muoyo mahinda-ini maya Ngai, na ni tukwenda gugutia ni tondu wa gwitikira gutuhe mweke wa guka thiini wa nyumba yaku Ngai. Ni wega ni tondu na gutuhe hinya wa guka Mwathani, nigetha tuigue kiugo giaku Ngai. Ni tukwenda gukunenehia Mwathani muno, ni tondu wa wiki iyo irikitie guthira muthamaki mwega, ni ukoretwo wi hamwe na ithu kuga Ngai ithe witu ukoretwo uri Ebeneza. Hau tukinyite Mwathani, ni tukuga niwe uhuthikite. Ni tukwenda gugiguthaitha witikire guka ugie hamwe na ithu tukiambiriria service ino muthenya wa umuthi. Twa invite roho waku mutheru age hamwe na ithu atutongorie nigetha maundu maria mothe tugwika thiini wa nyumba yaku Ngai makorwo maria magukugocithia na magutithia ritwa riaku. Gituhuthire Mwathani uria ukuona kwagiriire, na ni thiini wake Jesu Mwathani tutwahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyue. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tugikiriria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa riake ritheru ria Mwathani. Ningiri tunyitaniire uhoro wa wega na riri wake, ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe. Rekei tucanjamuke tuiyuirwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhirio thiini wa roho. Ni ngukira thie kuri awa ngamwire atiri, awa ni hititie iguru na ngahitia na ndiagiriire gwitagwo muruguo ringi. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia, na uhoro wa ma nduri thiini witu. No tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu, na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twenyihitie ithuothe hamwe. Ithe witu wa tene na tene, Kegi wa Kristo ucio wakuire na akariuka yonekete. Amen. Mwathani miguatha twahoya utukirire mehia no tuyurie thayo waku niguo tuhote gutungatira wega gutari na mehia matuohete ngoro ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku, gatura mainaga uhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani ritwa ria Mwathani rirogocwo. Kurocwo kurogia kuri Ngai ithe witu kiambiriria kia maundu mothe. Kugocwo kurogia kuri Ngai Muriu uria watukire muru wa mundu. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho Mutheru uria weruhagia na agekira na hinya. Mwathani Ngai witu tene na tene. Haleluya. Tuikare thi tuigue ithomo ria mbere. Karugama ono mothe magathira inde kiugo gikarugama. Ithomo ritu ria mbere rikuma thiini wa Isaia 30 kuma kamari ga 18 nginya kamuhari ka 21. Isaia 30 kuma kamuhari ga 18 nginya ka 21, na ni nguthoma. O haria gwatari uguo ri Jehova agaikara oendete kumutuga na atugeirio ni getha acoke amuiguire tha. Nigukorwo Jehova niwe Ngai uria utuaga cira na kihoto. Ukenari
nĩ arĩa othe maikaraga mamũcũthĩrĩirie, nĩ gũkorwo andũ magatũra nawe ndũgacoka gwĩtwa maithori ona rĩ. Na rĩrĩ igua mũgambo waku, aiguaga mũgambo waku ũkĩmũkaĩra rĩ, ndarĩ hĩngĩ atagakũiguĩra tha. Na rĩrĩa akaigua no gũcokia agagũcokeria ũhoro. Na rĩrĩ ona kũngĩtua maku maiguage mũgambo na thutha waku hĩndĩ ĩrĩa ũgakerũra na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũgwĩkwĩra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũgwĩkwĩra atĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra, gerayo. Ngai arathime ciugo ciake. Kwaya. I know.
Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 kwambĩrĩria na kamũhari ga 14. Timotheo wa kerĩ 3 kwambĩrĩria kamũhari ga 14 nginya kũrĩkia, na nĩ ngũthoma. Ĩndĩ werĩ tũra ũrũmĩtie maũndũ marĩa wĩrutĩte, ũkamamenya wega atĩ nĩ mama. Nĩũĩ arĩa werutire maũndũ macio harĩo, ũkamenya atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa warĩ kana ũtũire ũmenyete maandĩko marĩa matheru, o marĩa mahotaga gũkũhĩgia nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesu Kristo. Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũmwandĩki, na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ ũũru wao, na wa kũmakania, ona wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra na aikarage athagathĩtwo kũna, nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe arĩa mathire mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyanĩrirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũturie maru maitũ tũhoe, o ta ũrĩa mũhonokia Jesu atũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 19 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithuothe hamwe Ngai witũ ũiyũirwo nĩ wendo, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ mũrũgo Jesu, atĩ mũndũ wothe ũkwenda kũheana no mũhaka atuĩke ndungata. Twĩna ngatho kuona atĩ Jesu atũrutire ũũ kwĩmĩrĩria guoke we mwene. Tũteithie nĩguo o ta Jesu twĩrutagĩre gũtungata angĩ tũtegũtaragĩra, nĩguo rĩĩtwa rĩaku itheru rĩtigĩrwo kuohwo. Amen. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He ngoro ta yaku, ndeithie kwĩrira, ndeithie kwĩrira, tondũ
roikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ mĩkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta ũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro mayo, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Ota ũrĩa maĩ maiyũrĩte. Tũkũnyitanĩra na ihoya rĩrĩa rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, ithuothe hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya marĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tũkũnyita ũgeni gĩkundi kĩa ũini. Rosebell aroiga nĩ tũkũnyita ũgeni gĩkundi gĩa gũthathaiya Ngai, koguo tũrũgame na igũrũ ithuothe na tũkĩmanyita ũgeni. Rĩrĩa kwendaga kwaria na gĩthweri rĩu ekora nĩ gĩkundi manyita ũgeni, tũkwenda kũnyita Evans ũgeni agĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. So karibuni sana. Thank you so much Rosebell for that. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Turenda kũraha mawĩra marĩa Ngai atwĩkĩire tondũ nĩ maingĩ na manene. Haleluya.
kiria gikaraga thi makeruta horo wa kirikaniro theology na kiugo-ini kia Ngai. Yambĩrĩria njuge atĩ mũtũrĩre ũyũ tũtũraga kĩrĩa kĩrehaga ngũrani ya mũndũ ũmenyanĩte na Mwathani kũna na hihi mũndũ ũtarĩ wamenyaga harĩa arũgamĩte kũringanaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai ũtaũkĩirwo nĩkĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũraringana na ũrĩa ũmenyete njĩra cia Mwathani na to gũcimenya ona kũgera thĩinĩ wacio ũkagĩa na ũira atĩ Ngai ahana na Ngai nĩ ekaga. Kĩu nĩkĩo kĩrehaga ũtiganu mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano, nĩ tondũ Ngai aheane kiugo gĩake gĩtuĩke irio cia mũgendi, na koguo rĩrĩa ũtegũkĩrĩa ũmenye wĩna ng'aragu, ũmenye wĩ mũhũtu, na wahũta ndũngĩhota gũkinyũkia na hinya ta mũndũ mũhũnu, ndũngĩhota gũtambũrũkia guoko gwaku wĩke kaũndũ, ndũngĩhota gũteng'era harabatara ũteng'ere angĩkorwo wĩ mũhũtu, na ndũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ wabatara ũteithio waku angĩkorwo we mwene ndũrĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Na koguo ũmũthĩ tũreyũria nĩ atĩa hihi tũngĩhota gũikara ta andũ mena hinya, nĩ atĩa hihi tũngĩhota gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke nĩkĩo hinya witũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai athĩrĩirie aheanie kiugo gĩake nĩgetha gĩtuĩke mabu itũ ya gũtuonereria njĩra ya gũkinya kũrĩ we, ya kũmenya kũrĩa tũrĩonaga ũteithio witũ mũtũrĩre-inĩ witũ hĩndĩ ya maũndũ me mega ona hĩndĩ ya maũndũ maritũha. Nĩkĩo Ngai aheania kiugo gĩake, na hinya ũcio tũngĩkorwo ũtarĩ naguo nĩ tũkũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ tũrĩhũragwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũrĩhinyagĩrĩrio nĩ mũtũrĩre kũndũ kũingĩ, nĩ tondũ tũtiũĩ kana tũtiramenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na koguo nĩ wega ta ũrĩa Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo amwĩrire akĩmwĩra atĩ athiĩ na mbere gũikara o kiugo-inĩ kĩu kĩa Ngai, atĩ ũhoro ũrĩa arutirwo kamwe 14 atĩ ũhoro ũrĩa arutirwo atũre thĩinĩ waguo, atũre aũrũmĩtie. Na ithuĩ nĩ tũrutĩtwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na tũraringĩrĩrio rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũrũmia, tũtũre tũrũmĩtie, tũrũmagie rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ, tũrũmagie rĩrĩa twĩ gwitũ mĩciĩ-inĩ, tũrũmagie rĩrĩa tũrĩ na kũu bara tũgĩthiĩ na njĩra, rĩrĩa tũraruta mawĩra maitũ na rĩrĩa tũratũngana na tũkainteract na andũ arĩa angĩ, tũrũmie ũrĩa tũrutĩtwo. Maya nĩmo mawatho maya Ngai aheanĩte magũtuonereria tũgũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa kĩroho, na tũngĩaga kũmarũmĩrĩra nĩ tũkũgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩandĩkĩtwo mabuku-inĩ maingĩ tũmataraga makinya 66, kwĩ mamwe makuhĩ, kwĩ mamwe manene kana maraihu, na ciugo icio ciothe ciĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ cia gũtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Rĩrĩa ikorwo gĩũka ngũrehere ũteithio ndĩwĩige hau ũtuĩke we na andũ gũtambũrũkia guoko ũwĩgwatĩre, basi ndũrĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria nĩkĩ mũtũrĩre wa kũhinyĩrĩria, nĩ tondũ ũteithio nĩ tũhetwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ hakwa na nĩ haku ũmenye ũrĩa ũkuoya ũteithio ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake. Rĩrĩa Jesũ ageragio nĩ ũrĩa mũũru, ambire akĩambatio agĩtwarwo handũ harĩ atũgĩru, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wekirwo, akĩrwo nĩ ekũheo thamaki wothe akorwo nĩ egwĩtĩkĩra kũinamĩrĩra mũcukani. Hangĩ akĩrwo egũithie kuma hekarũ-inĩ atĩ nĩ ekũnyitwo nĩ araika, na akĩambĩrĩria ambĩte kwĩrwo acenjie mĩgate, acenjie mahiga matuĩke mĩgate, tondũ arĩ mũhũtu oimĩte kwĩhinga matukũ 40 ũtukũ na mũthenya. Na Jesũ agĩcokia ciũria icio kana agĩcokeria mũcukani amwĩraga nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ ndangĩtũũrio nĩ mũgate o wiki, na kiugo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩtwo mbere ya Jesũ akĩgwetete, akĩmwĩra ndũkanagerie Jehova Ngai waku, ũcio nĩ ũndũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo. Amwĩraga nĩ kwandĩkĩtwo, na niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũrarikanio atĩrĩrĩ atĩ tũngĩmenya kiugo kĩa Ngai gĩkorwo tũkĩhithĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, rĩrĩa maũndũ moka, rĩrĩa kwagĩa na ciũria cia thĩinĩ wa mũtũrĩre, rĩrĩa kwagĩa
no ndurabatara gucokanĩrio kana kũria tũgũikara atĩa. Waririkana nĩ kwandĩkĩtwo, ngoro yaku ĩkagĩa na hinya na ũkamenya no wagĩa na anja ya ũndũ ũcio. Ngai arotũteithia atĩ nĩ tũkũrutana kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke nĩkĩo gĩa gũtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩ mbere itũ. Thĩinĩ wa Kamũranio wa 17 Timotheo wa 2 mũrango wa 3, atĩ nĩgetha maũndũ ma Ngai, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra na ikarage athagathagĩtwo kũna nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Wenda kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, wenda kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa ũtungata waku, menya kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgakũruta, gĩgagũkania kũrĩa kĩrabatara gũkanio na gĩgakwerekeria na njĩra iria cigũkorwo ũkĩgera. Na mawĩra ma kiugo kĩa Ngai nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai kũndũ kũingĩ, na no tũgwete maigana ũna marĩa tũngiuga nĩ megũtũteithia kana maratũririkania ũrĩa mũndũ ihutĩtie na kiugo kĩa Ngai akoragwo ahana. Na tondũ thĩinĩ wa Thaburi ya mbere mũrango wa mbere wa Thaburi, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩgiritanagia na kiugo kĩa Jehova, nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaaro ũrĩa mwega ũheanĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũhari wa gatatũ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio akoragwo ahana mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Mwathani agocwo. Wenda kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndenda kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ndenda gũikara ndĩ mũruru mathangũ makwa matekũma, ndenda gũciara maciaro ma kĩroho na ma mũtũrĩre ũyũ, reke menyage gwĩkĩrĩra gĩkĩrĩra kĩa Jehova thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndĩkenagĩre nakĩo, nĩ tondũ hau nĩ ndĩyonaga ũtaaro ũrĩa wothe bataire nĩguo, nĩ ndĩyonaga nĩ ndĩhotaga kũingĩria mabataro makwa mothe ma kĩroho, ngamenya atĩ akorwo nĩ gĩkeno ndĩrenda, ndathoma kiugo kĩa Ngai na mũno ndathoma mabuku ma Thaburi, kũu thĩinĩ nĩ ũkorwo na verses nyingĩ mũno ciaragia ũrĩa tũrĩ gũkena thĩinĩ wa Mwathani. Waririkana ciĩranĩro cia Ngai, waririkana ũrĩa Ngai akũgitagĩra, waririkana ũrĩa Ngai akũheaga irio, waririkana kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai aigĩte mbere yaku, ngoro yaku ĩkagĩa na thayũ na ĩkagĩa na gĩkeno, ũkamenya atĩ onakorwo ndĩragera handũ haceke, onakorwo ndĩragera mũkuru wĩna nduma, onakorwo ndĩragera kũndũ kwĩna mĩigua, nĩ njũĩ atĩ nĩ nyitĩtwo nĩ Mwathani na no arĩngĩria maũndũ macio mothe. Ndenda kũhora kũregana na mehia, ndenda gwĩtiria njemo kana mĩcemo ya mũcukani, ngegithania na kiugo kĩa Ngai tũrĩa twĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 kamwari ga 9:11, atĩ mũndũ mũnini kana mũndũ o wothe ahitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake nĩ arĩhotaga gwĩtiria na akahota gũikara njĩra ya ũthingu nĩrĩa yagĩrĩire. Ũteithio wothe mũndũ angĩenda, wenda kũheo ũtaaro wothe ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha ũkamenyaga nĩ ũrĩũmagĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na ũgateng'eraga kuo ũkona ũteithio ũcio wothe. Ingĩtũhoya mũndũ rita rĩake, wagĩa na kahinda ũthiĩ thome ibuku rĩa Thaburi 119 wone maũndũ marĩa mandĩkĩtwo hau nĩ mwandĩki ũcio, ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ũkagĩa na uhuru, wĩyathi, nĩ tondũ nĩwamenya mĩhaka yaku na mĩhaka ya Ngai harĩa ĩkinyĩte. Ndũrĩikaraga wĩna guoya, nĩ tondũ nĩwamenya nĩ ũmenyete ma na ma nĩ gũkũrĩte, koguo ti maũndũ ĩkaga ũgĩtigĩra kana nĩ ndĩreka kana ndĩreka atĩa, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa ma na ũhoro wa ma ũrĩ thĩinĩ waku. Na wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũthemba ũcio nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Twakĩmenya ũguo rĩ, nĩ haku we mwene ona ni hakwa, ndĩ kũrĩa ndindaga ngĩinũka mũciĩ ndarĩkia maũndũ makwa, ngagĩaga na kahinda ga kũrikĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ngagĩa na kamũbango ndĩrũmagĩrĩra o mũthenya. Nĩ ndĩthomaga kiugo kĩa Ngai na njĩra fulani, na to gũthoma, ona ndathoma ngathoma ngĩhoyaga, ngĩcũrania maũndũ maya ndĩreruta, tũkahota gũkĩhũthĩra, tũkahota gũkĩona gĩkĩruta wĩra, tũgakĩrutithia wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atĩ ndatũngana na handũ no ũndũ kana ndatũngana mũndũ ũrabatara anja ya ũndũ fulani, ngahota kũmũhe kiugo gĩkamũteithia. Niĩ mwenyewe ndekorwo ndĩ handũ haritũ
kana ko hena haru ndirabatara na ngahota gwika undu ucio kana ngahota gutorania thiini wa undu ucio ni tondu namenya kiugo kia Ngai wakire ngiraga Ngai tondu ni wirani thiini wa kiugo giaku ri mwathani hingia kiraniro giki thiini wa muturire wakwa kana uria kiugo kia Ngai kiugite thiini wa undu ucio ndinaguo ri ni ona kuhoya ni nguremwo ni kuhoya ni tondu ndiramenya uria Ngai aikorwo akienda koguo ni wega tumenye wendi wa Ngai thiini wa muturire witu na turutithie kiugo kia Ngai wira na tweka uguo ni tugutuika andu aria mahana Jesu Kristo augire ni aki ogi aria makite mithingi yao ya kiroho kana ya witikio iguru ria muthingi mwega tutikahane akire meiruo ingi uria mwega twaigua twiruta thiini wa kiugo kia Ngai tukathie tugeka uguo na tweka uguo Ngai ni tuteithia gukura tutigotura turi ciana cia kiroho hari hindi ya twaciarirwo kana tamenyanie na mwathani na Ngai ndarenda tuture hau tutikahane ta andu mahomire thiini wa kiroho turi kiugo kia Ngai twirute kiugo kia Ngai ni mugate wa mugendi uria Ngai atuhete turie tukure nigetha tuume haria twaciarirwo tuke tukirite wana-ini wa kiroho tutuike wana yuthi a kiroho na Ngai atuteithia tutuike andu agima andu mangirugamia mauriri ma witikio andu maramenya mwathani ni ona uria arenda andu maramenya wira no tungata uria Ngai atuhete uri ohana tutuike andu hingo ciothe na hindi ya magetha makinya hari kindu kingio thiini witu tukoragwo hingo ciothe ni turaruta wira tutigondereire no na huho cioka ri itire tuhuruta igituroretie mwena uka mwena uria ungi ni tondu ni twihandite wega thiini wa kiugo kia Ngai nguhoya Ngai atuteithie ati ni tugukura tutige gutura tunyuaga iria ria kiroho tukinya handu turihota gutambura nyama tugaciruta mahindi-ini uhoro wigie kiugo kia Ngai ni haku wiurie na ni hakwa ndiurie haria ndi thiini wa gukura thiini wa kiroho thiini wa ngenda tutige na miturire irugamite wega thiini wa kiroho ngenda tutige na miturire irugamite wega thiini wa kiroho andu mangirwo ni matoretie ni tondu uria mamenyanite na mwathani na andu mena mwerekera maramenya ati Ngai ari hamwe nao thiini wa ibuku ria Isaia ngirikia Isaia 30 tuthomire thiini wa kamuhariga 18 ati Ngai ni ikaraga endete kumutuga Ngai araikara o endete kumutuga ona atugirio nigetha acoke amuiguire tha uguo niguo Ngai arenda gutuika muthenya wa umuthi ati Jehova aikarite akiendaga gututuga akiendaga tukinyirio wega wake ni arenda gutuiguira tha na tha icio ciake ciothe ni aciandikite uria ciana thiini wa kiugo giake no ithuĩ twaga kumenya uhoro ucio turithiaga gwetha utungata ucio wa kuiguira kundu kungi no gukena ri ni aria othe maikaraga mamucuthiriirie na gucuthiriiria mwathani ni kuuga atia ni gucuthiriiria ni kuona kiugo giake kiugite no geterera uhoro ucio ukagĩa na mwihoko ati Ngai ni eguka gwika uguo na tana hindi twikorwo turageria maundu-ini maritu muhari wa 20 atiriri no riri ona kungituika ati Jehova ni akamuhe irio ta cia hindi ya wathima ona mai maria monekaga na thina ri arutani aku matigacoka kuhithika ona ri no riri maitho maku ni magatura monaga arutani aku ona mo matu maku maiguaga mugambo na thutha waku hindi iria ugukigera cokere hau ona maiguaga mugambo na thutha waku o hindi iria ugukerorera na mwena wa urio ona kana wa umotho ugikwira atiri ino niyo njira yakwa gerayo aiko nitukuhitha kiugo kia Ngai thiini witu gituike murutani witu niki gikoragwo hamwe na ithui Ngai ni akoragwo hamwe na ithui na gituririkanagia hindi ya turi njira-ini agatwira wakinya haha ri kerura mwena wa urio kerura mwena wa motho kana ni hindi iria hi maundu mari mega kana mari maritu ni urikoragwo na thamiri yaku kugeria kwi Roho Mutheru Ngai agikuonia uria wagirwo ni gwika na twagera njira iyo ndinama Ngai ni agatukinyia kuria endaga tukinye mucio ucio wa matu-ini ni tondu ciugo ciake atuheire nigetha riria tugutura thi ino tuture tumenyete na riria tukoima thi ino tugaturania nake ki
muciĩ wa matu-inĩ, reke tũkeharĩrĩrie Ngai tũteithie o mũthenya tũrĩage tũguo tũrĩaga irio cia mwĩrĩ ũyũ ona cia kĩroho tũrĩage o mũthenya na tũcirutithie wĩra nĩgetha tũgĩe na spiritual muscles icoka cia kĩroho na Ngai nĩegũtũteithia thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Koguo mwĩkaribu sana arĩa mangĩhota gĩkundi gĩa TE kana ikundi ingĩ cingĩambĩrĩrio cia gũthoma na kwĩruta ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mũigue mũrĩ karibu sana, mwĩyandĩkithie, twĩyandĩkithie ithuothe tũgĩe na hĩndĩ ya kwĩruta ũhoro wa Ngai nĩgetha thabarĩ ĩno ya gũthiĩ matu-inĩ tũtwarane twĩ hamwe na Ngai nĩegũtũteithia. Rekei tũhoe. Nĩtũgũgũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku mĩaraho ĩno, na tũrauga Mwathani ngumo na ũgocirwo gũcokerera, na twahoya Mwathani atĩ nĩgũthiĩ na mbere gũtũruta o mũndũ rita rĩake o mũthenya njĩra ĩrĩa ũkwenda tũgere, matũhingũre matũ maitũ ma ngoro atĩ nĩgetha mũrutani ũcio waku Mwathani atwarĩria mũgambo ũcio Mwathani twaigua thutha witũ tũkamenya njĩra ĩrĩa twaigua nĩ kũgera, tũgatuĩka atorania nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na mbere Mwathani gũtũharĩrĩria na gũtũtungata nĩgetha Ngai tũtuĩke ndungata nginyanĩru, tũtuĩke andũ akinyanĩru thĩinĩ wa wĩtĩkio, andũ a gũteithagia andũ arĩa angĩ no ti a gũteithagio, andũ a kwaragia ũhoro wa ũriku na maũndũ ma magegania marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku, andũ aingĩ magatuĩka a gũkũmenya. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, mũteithio ũcio ũngĩ, na nĩgetha mũteithanie no mũhaka mũkorwo community-inĩ, na to community nĩ family. This group nĩ family ĩmwe, atĩ ũmwe akĩigua ruo ũcio mũno gũthomaga Bible. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Magadira no ende kiu ugo gekaruga makiugo kiugo gekaruga mauno mane magadira no ende kiu ugo gekaruga mauno magadira ugo gekaruga mauno mane magadira mahukuria kuri na nyeki nduru no kamanyuithia mĩeri kenda maĩ-inĩ marĩa marĩ na ũhurũko. Andũ aya Mwathani makarwara ũkamahonia, andũ aya Mwathani magokĩrĩrwo nĩ thũ ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra, andũ aya Mwathani magekora marĩ rũcinĩ rwa kũrĩra, marĩ ũtukũ wa kũrĩra no ũgacoka ũkamahe rũcinĩ rwa ngemi. Ithe witũ wa igũrũ mahotetwo nĩ wendo waku na moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho. Amũkĩra ngatho cia andũ aya Mwathani kuma ũriku wa ngoro-inĩ ciao, maũndũ marĩa ũmekĩire marĩa maratũma makwĩre nĩ wega, na Mwathani wĩtĩkĩrie
wĩtĩkĩre tu mũthamaki mwene hinya wothe mawĩra marĩa tũrutaga marathimwo nĩwe. Ningĩ wĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku kwa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Rekei tũikare thĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya. Rekei tũhũrĩre rũhĩ, mahũrĩre irũhĩ tu. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũtungatĩra. Matangatho maitũ mahana ta ũũ. Mũthenya wa Tuesday ĩno ĩroka gwakorwo kwĩ mweri ĩmwe thĩinĩ wa thĩ na kalenda ya thĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkũngũyagĩra andũ arĩa akũrũ, the senior citizens. Na thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya ũcio wa Tuesday nĩ tũgakorwo na service ya andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ. Service ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya ngwatanĩro theru. Nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani hamwe na nĩ tũgacoka tũrĩanĩre irio cia kawaida na andũ arĩa marĩ a mĩaka ĩyo. Andũ amwe arĩa tũheagĩra gĩathĩ mũciĩ mũthenya ũcio nĩ magoka nĩgetha twĩturanĩre tũhoe hamwe. Nawe angĩkorwo no wende gũka ũka, wĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ũtakinyĩtie mĩaka ĩyo, nĩ mũthenya waku wa gũka kwĩra Mwathani ndegwatĩra mĩaka ĩyo. Kana atĩa Paulo? Atĩ onawe no ũkinyie mĩaka ĩyo, atĩ ndegwatĩra mĩaka ĩyo. Koguo service ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ na ĩgakorwo ĩrĩ ya 1:30. Tũcoke twarĩkia tũtonye na haha thutha tũrĩanĩre irio. Koguo karibuni andũ arĩa mũkinyĩtie mĩaka 65, karibuni mũthenya ũcio wa Tuesday nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmũririkania mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na kĩgoco gĩkambĩrĩria thaa 12:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Karibuni mũthenya wa Friday. Kũmũririkania angĩkorwo no wende kũjoin TE, karibu sana, wĩyandĩkithie harĩa wobici na no tũgũkena nĩgetha tũmenye rĩrĩa tũngĩambĩrĩria kĩrathi gĩa gũthoma tũrĩ hamwe. Kũmũririkania igũrũ rĩgiĩ development atĩ no tũrakena. Thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mwatwĩrĩire materials mwaka ũcio ũrathirire na nĩ mwambĩrĩirie gũthiĩ mũkĩheanaga. Thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mũheanĩte iheo cianyu mwaka-inĩ ũyũ. Mũngĩrora mwaka witũ harĩa ũkinyĩte, kiumia gĩkĩ nĩ tũkuoha cuma na tũngĩhota gũkoroga kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkoroga, no twaremwo nĩ gũkoroga kiumia gĩkĩ. Ũndũ ũmwe tũrĩ na gĩkĩ nĩ tũkuoha cuma nĩgetha tũrore kana nĩ tũgũkoroga mũthenya wa Friday. Kũngĩrema gũkoroga Friday nĩ tũgakoroga mũthenya wa kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩũka, mũthenya wa Jumatatũ. Koguo nĩ tũrakena nĩ ũndũ ũrĩa mũratũnyitĩrĩra. Ũngĩtũhe thimiti nĩ tũgũkena, ũngĩtũrĩhĩra bundi mũthenya ũmwe nĩ tũgũkena, tondũ nĩkĩo tũrĩ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ kũmũririkania nĩ tũkoretwo tũkĩmũmenyithia ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ Rachel. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ Rachel ũroima bũrũri wa Canada mũthenya wa rũciũ. Tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mwĩrĩ nĩ ũgakinya gũkũ mweri 2. Twĩrĩgĩrĩire mwĩrĩ ũcio ũkinye gũkũ mweri 2, na wakinya Jomo Kenyatta ũgoka ũrehe. Nĩ rĩa mbere gũthoma kanitha ũyũ, nĩ ndaũkenera tondũ ndawonaga ndĩo haraya na ngiuge na macio manini. Mwathani nĩ akoretwo amenyereire ngoro yakwa na ngathiĩ ngĩmũhoyaga na reke ndigĩre hau. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you so much. Thank you. Mũtungatĩri ũcio arĩ ndaũzazi ĩno akĩambĩrĩria na nĩ akĩrutire wĩra mũnene mũno. Thank you mũno ciana nĩ ũndũ wa kũrehe dadi. Asanteni sana. Thank you. Onete andũ acio angĩ na onete Kristiano nĩ agũkena.
tondu kiria kimaheaga thina ni guikara muciari wiki tondu ri guikara kuwe wiki na nikio turoigire onacio me muciiri muthenya wa Tuesday moke nigetha at least moke makenanire. So karibuni na thank you. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ na Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ kĩhana tawe na kiugo gĩaku nĩwe, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo tũmenyaga meciria marĩa ũrĩ namo igũrũ ritũ. Kũgerera kũrĩ kiugo gĩaku nĩho tũmenyaga mũbango ũrĩa wĩ naguo igũrũ ritũ. Kũgerera kũrĩ kiugo gĩaku niho tumenyaga rucio rwitũ ruhana atia. Na thengio Mwathani nĩ gũtũ challenge muthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kwenda twĩthomage kiugo gĩaku. Nĩ tũgũkũhoya nĩgetha ũtũheage mĩeke ya kwĩruta kiugo gĩaku nĩgetha tũmenyage ũrĩa wendaga tũikare. Ũgĩtũririkana Mwathani maũndũ marĩa merekereirio. Ũririkane Mwathani andũ aingĩ a bũrũri ũyũ amwe matarĩ na gĩa kũrĩa. Uririkane andu a bururi uyu amwe marwarite na matingĩona mbeca cia guthie thibitari na rimwe mathibitari matire na ndawa. Uririkane andu a bururi uyu amwe ni marikirie thukuru na matire mona mawira. Uririkane andu amwe a bururi uyu mahingire biashara ciao ni tondu wa economy gukorwo iri nditu. Na ni tondu Mwathani ni kuri thirikari twokirire rucini rumwe tugithie kumithura na twamathurire kugerera kuri ciiraniro iria matwiriire, iria imwe Mwathani ikoretwo igituma ngoro citu cigwikiurwo ni hinya. Nitwamuneana president witu moko-ini maku Ngai, na tondu ni akonfessaga ati ni akwendete na ni athomaga kiugo giaku, twahoya witikire cieko iria gwika na maundu maria megukorwo magithie na mbere maheane a true reflection ya mukristiano ukwendete na ukwihokete. Nitwahoya ni tondu wa ngwataniro yake na munini wake iria marugamire muthenya umwe makihita ati ni mekugitanira ni mekumenyanirira, aria riu Mwathani makoretwo mateguikara thi nigetha maranirie. Na tondu we Mwathani ni urehaga uiguano, ni tuguguthaitha nigetha uiguire bururi uyu witu tha, na nigetha haria shaitani angienda bururi uyu uthie wage guthie, haria shaitani angiorotithiriria bururi uyu ukinye wage gukinya. Kiumia giki Mwathani ni tugukuhoya president agicuma bururi-ini wa Rwanda, twamuhoera wega waku Ngai kuri maundu maria meguikarirwo thi bunge ya bururi na bunge ya senate ona kuri county assembly ciothe 47 itikira Mwathani guka uturirikane na uririkane county itu ya Kiambu, umuririkane governor na munini wake, na uririkane matanya na meririria maria mari kuo maguthondeka town itu ya Thika nigetha tuike city. Mwathani witikire kuheana kiria kirabatarania. Ririkana aruti a wira a thirikari, aruti a wira aria mandikitwo thiini wa private sector, uririkane the non-government organizations iria ciandikite andu, uririkane institutions iria ciothe ciandikite andu bururi uyu, uririkane sector ciothe kuri andu marutaga mawira, na nigetha Mwathani thiini wa sector icio ciothe wega waku na kirathimo giaku ikoroire hamwe na ithuĩ. Utue moko-ini maku riu Mwathani tukiuma giikaro giki nigetha utwarane hamwe na ithuĩ, utugitire kiumia kiria kiri mbere kuri maundu maria mothe tugwika. Mwathani twahoya gutongorio na kuonekerwo niwe. Twoka ha muthenya wa kiumia no tugagucokeria ngatho na tukwire ni wega. Na riu inyuothe mwendetwo ni Ngai ni twamuneana moko-ini ma Ngai. Mwathani witu aromuririkana, Mwathani witu aromutirira githithi giake nigetha amukenie. Mwathani witu aromuhe kiria ngoro cianyu cierireirie. Mwathani witu arocokia mahoya maria mukoretwo murugamitie mbere yake. Mwathani witu aromutua kiria gutari mundu ungihota kumutua, na aromuthondeka nigetha muhanane ta uria kiugo giake kiri. Akio kirathimo kia Ngai ithe witu, ithe na Mũriũ na Roho Mutheru kirogia hamwe na inyuĩ inyuothe, kirogia hamwe nawe mutungatiri Henry hamwe na family yaku, na kirogia hamwe na inyuĩ inyuothe kuma riu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Tuthie na mbere kuhoya ni undu wa bururi. Ngai witu ari o gitini, tukae gukua ngoro. Ngai witu ari o gitini na bururi uyu ndari hindi akaurekereria. Ngai tuthie na mbere kuhoya, turugame na iguru tondu turi andu a muthamaki,
tuthie tukiinaga andu a muthamaki. Muthenya wa kiumia ni tukamuhe giathi, mukanoka mwihariirie kuria giathi. Andu a muthamaki inaga imo